ino Nyairobi maundu maria andu mageragira ni guthi ugakora tuboga ni tuthirire kwa mama mboga no muthenya wa muthi ndiramenyithio ati o hau uri maundu maya ni ukorwo ukirorerwo tondu twina mboga citu twina nyeni citu tukorwo tugiciaririria haha gakonyita ugeni ikereka riri mwiroreri witu muthenya wa muthi ri tutirakirora urimi digital Mwana Mwangi niguo haha naho wadeheri ni ndirona miti tukiuga tuhande ri we ni uhandite yaku ni yakwa ni ndahandite tene ngiona ruthingo rwega ruthingo ruthaka ruthingo ruru rwaku ri rwangenia ni gukorwo ati ni ruthingo na ni irio niguo andu hena irio ni ngenaga kaingi niguo ni twariririe mundu ungikorwo hihi no akorwo ni mutite githemba kiriko giki tondu niki giki wa mbere reke ngwire akohe nundu utukenagia muno ni kuona uria tukoragwo tukigarurira andu miturire na wa mbere ni tondu urimi uyu riu ni wa mundu uria munini kana mundu uria hihi agikorwo ni ahingiririkite kimbeca tondu na ni undu mwa magegania ni undu mwega miberethi iyo no yothe urona tutu ni tuneti turugamagia kaneti kamwe karugamite uguo nikahotaga gukua mimera 40 tugikirira murimi ri twikiraga tumiberethi tutu karia kanini muno tumiberethi 18 tukamuhandira nake agacoka agageka atia akagura fertilizer itu na fertilizer itu ni huthu muno tondu no ciringi 700 uria mundu ekaga ri uthiaga ugathondeka nutrients ciaku kana wona wacithondeka wega ri ugacitirira gatangi-ini gaka ndukubatara gukorwo wina thitima kirio tu tugwikagira kindu twitaga na githungu piping kana no kamuberethi tukugereria haria na ndirona ni kamuberethi kamwe kamuberethi tu kamwe goke kakirite oguo ayeko tukirina miberethi mingi ri tondu tomaka wikira 18 ni gwikira 36 ni gwikira 72 wambatite oguo kamuberethi gaka ri tumae twaku ri uri hinguragira tu o ndagika 5 wahingurira ndagika 5 mai maku mekuma haha macoke makinya haha oguo ohori muberethi wake muberethi waku wona wa uhoria maya mangi tondu ningwirire kahiga gaka gakwa nigetekagiria mai karakunda gakarekereria nginya mumero yo wi haha oguo gitinaine haha ona tutagwikara muno ri nie ni ndona ni ndahuna na hihi mundu utari na ruthingo runene unake ri hihi ni ukumubangira maundu meho ngumubangira muno tondu kire tu ukubatara gukora tuneti twakwa njikire mahiga makwa tariu ri mundu ina ruthingo ta gaka kanini uguo kuma haha nginya haha oguo ri nguka ndikari design ndigathondeke wega kuma haha oguo tumuberethi twakwa ndutubange tukinya 18 na ndakwira akigetha o muico wa mweri ari hana mundu mwandike ni ara ciringi kuma ciringi 7,000 na ndakwira no raikara haha miaka igana miaka 2 uguo ni kuga atiriri 12 uhure maita na 7 mwaka umwe ni uri koragwo wikirite ciringi 80,000 na 4 muhuko tondu murimi wa mahiu ni nake arambamba uguo ni arenda gukorwo akimenya niguo tikumathomithia maundu mothe haha no ni kumera ati mundu kwaraniria nawe ri ni gukorwo akwire irio tonga na nie ri ego gutigira deposit nigetha o haria njikaraga ri twambe tukorwo tugithondeka kaga system ta gaka ona ningi twike mwandikani niguo na murori wakwa muthenya wa muthi nurakiona maundu maria turagerera na riwe ungikorwo wi murimi wa mahiu riri ni ihinda riria ukoretwo wetereire tondu aranjira ena bari arakuhaririria twambe tuguthoke o gukuthiini ukionerei no kihariririe tubeca nigetha ugikorwo ukiingira system ini teno ya thendi urimi-ini ona wangi tuthio kuo agikorwo wanakienda uthaka ni urakiona uthaka witu ni uthaka urakorwo ugarakurehera mbeca ruru ni ruthingo o ruria rukorwo ruri rwa nyumba yaku rugoka haha rukahariririo wega ugakorwo na gaterere gaku ati ukiria gakima gaku ugukorwo uthondekeirwo ruthingo rwa nyeni ruthingo ruru ni urakiona ati ni gacuku o karia uwi kajagi o karia gakuru niko karoka gagekirwo tumahiga tutu wega ugakorwo ukihariririo mucii mwega wa gukorwo ugithondeka irio mucii na thiringi muhuko no handi gukuiga muno ni gukorwo ukiarariria na Bwana Mwangi ni gukorwo ngikuhe namba ciake tukirikia tabarira ya umuthi nigetha onawe ri maundu ta maya hau hanini we naho ukorwo ukigacira naho twambe tukinye o kuria kwa ng'ombe
Ũyũ nĩguo tongore twakiga harĩa. Aya na karũthingo, ũguo no kuona atindongerera. Na gũkũ ũbangĩte kũbanga. Angĩkorwo ng'ombe ciaku itindaga ikĩng'aũka kũrĩa nĩ ng'aragu, haha mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩhonia tondũ tũronio atĩ no tũkorwo tũgĩcithondekera irio o hau mũciĩ. Mwana Mwangi haha ũguo akĩndarĩria nĩkĩ gĩkĩ wandehera haha ng'ombe haha ũranjĩra nĩho ikũhonera. Haha nĩho ikũhonera. Nĩtwarĩrĩrie nĩkĩ gĩkĩ? Gĩkĩ rĩ, ici nĩ irio cia ng'ombe na tũcithondekaga kuma kwĩ mbegũ cia mbari. Na wahota kũnjũria nĩkĩ? Mbari ĩrĩa ĩhana ngano. Ĩrĩa ĩhana ngano nĩ bamĩrĩ ĩmwe. Na wahota rĩngĩ kũnjũria nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ tũhũthĩre mbari na tũtikahũthĩre ngano kana kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. Kana mboco na no irĩ kĩmera. Kana mboco ona kana mbembe. Wa mbere kũgerera ũthuthuria mbari ĩno nĩ kĩndũ nutritious, nĩ kĩndũ kĩna ũguni mũnene mũno. Na rĩu ũngĩtua kũrora rĩ, he kĩndũ ng'ombe icunaga gĩtagwo calcium. Nĩgetha gĩkomĩrĩria mahĩndĩ ma ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩ na gũciara. Nĩ kwĩ ng'ombe rĩngĩ iheagwo mbegũ nene. Wahota kuona ng'ombe no iracuna cumbĩ, no yakinyĩrĩra hĩndĩ ya gũciara ng'ombe no ĩgwĩka atĩa? Mahĩndĩ nĩ matuĩka weak na ng'ombe ĩgatuĩka ya gwĩka atĩa? Ya kũgũa. Koguo rĩ, tũkĩona atĩrĩrĩ, he kĩndũ kĩngĩ ng'ombe ĩkũbatara ona gũkĩra calcium ĩyo. Na tũkĩona atĩrĩrĩ, tũkĩhũthĩra mbari ĩno rĩ, ĩna elementi nene mũno ya kĩndũ gĩtagwo calcium. Koguo nĩ kuonania ona ũkĩmĩheaga gacumbĩ kanini ĩkĩrĩa mbari nĩ ĩkũhota gwĩka atĩa? Ũmĩteithĩtie mũno makĩria. Ona ĩna mahĩndĩ manene rĩ, ũranjĩra noguo ĩgũkua njaũ nene. Na noguo iria rĩkĩhota gũkĩhingĩria. Wa mbere no mũhaka twambe tũcoke tũkĩrore mũhuko. Kahinda kaingĩ nĩ tũkoragwo na ihinda rĩa ng'aragu na gũgakorwo gũtirĩ na mbura. Mũrĩmi agagĩtua thara wona atua rĩ ndũkĩhukaga na rĩngĩ ndarĩ na mũgũnda. Thara ũcio gũcoka kũmera rĩngĩ ũgũkua kĩndũ mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ. No rĩu wĩna ũrĩmi ũyũ wa mbari, mbari no mĩhandaga kuma thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ nginya thikũ ya mũgwanja. Thikũ ya mũgwanja irio ciaku he ng'ombe nĩ harĩrĩku. Ngwenda ngũcokie thutha o hanini nĩgetha njuge atĩ nĩ ngũhota maũndũ ta maya rĩ, he maũndũ ndĩrabatara ta tũthathaũrĩre o hanini nĩ marĩkũ? Kĩrĩa ũkũbatara tu rĩ, ũkũbatara tu mbegũ cia mbari na ũkorwo kĩrĩ na maĩ na ũkorwo kĩrĩ na nutrients. Maũndũ marĩa tũrabatara. Tondũ wa mbere rĩ, mbari ĩ nyũmũ teno kiro ĩmwe wona yarindwo na yagerera stages iria ciothe gũkuonia yokaga kiro 7. Koguo nĩ kiro ĩmwe yahandwo yaikara haha nĩ kiro 7. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, wĩna kiro 2 nĩ 7 ũhure maita na cigana? Ikuhe kiro 14. Koguo kĩrĩa ng'ombe yaku kana mbũri kana ngũrũ yaku ĩrĩkoragwo ĩkĩrĩa kiro 14 kuma gwĩ kiro 2. Ngũkũrenga o hanini ndĩrona ũhũthĩrĩte tray cia ibati. Kĩrĩa kĩagĩte gũtũma ũhũthĩre drum ta ici ndĩrona gũkũ rĩ, na nĩcio niĩ kaingĩ kũrĩa andũ mugaga ini ngwenda kĩndũ kĩa raithi kana mũndũ agathiĩ akoya kĩmũkebe agekĩra rĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte wĩkĩre ta ici theru rĩ nĩkĩo kĩ? Wa mbere ingĩamba gũtarĩria nĩ atĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo kũguma. Ũngĩhũthĩra plastic rĩ, plastic nyamũ ciaku itingĩhota kwĩnyitĩrĩra wega. No ndũngĩ tira ici ciothe ici ciakwa ciothe ndĩciĩkaga kĩndũ gĩtagwo treatment nĩ ũndũ wa gũkũra kwa mbuu ciothe ingĩkũrĩra kana ikũrĩrĩre thĩinĩ wa mbari ĩno, ũcoke ũhe ng'ombe yaku kana mbũri yaku. Nĩ poison wa mĩhe. Nĩ poison na tokũrora ĩkũrwara nĩ njĩra ya mũrĩmi nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkua. Koguo arĩa makoragwo magĩciria atĩ no ũhũthĩre ga shortcut, ũgathiĩ ũkarigariga tũmabati twaku hau ũgacoka ũgeka atĩa. Tũkwĩraga mũrĩmi tondũ twĩna hinya wa gũgũteithĩrĩria, ũka gĩra tire haha na nĩ tũgũgũtwarithia ũrĩa ũkũhota gũthondeka mahuti maku kana irio ciaku ciothe cia ng'ombe, cia ngũrũwe ona kana cia ngũkũ. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩtarĩria mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ ikinya gwa ikinya. Mbari nĩ ndagũra makonia makwa 10 kana kiro ciakwa 2 tũkũmĩenjia ha? Mũndũ oyaga mbari yake na nĩ weno ũgacoka ũkamĩrinda o tũrĩa tũrindaga mũcere. Mathaa mana mathira ũcoke woe ũmĩreha. Na hihi ĩrarindwo nĩkĩ? Ĩrarindwo nĩgetha wongerere tondũ ĩhana ũguo rĩ, he kĩndũ twĩtaga rĩrĩ, mbegũ ĩhana ũguo nĩ dormant. Kana nĩ kuonania kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩtirĩ kĩrambia kũrutithio wĩra kana hinya. Koguo nĩ wa mbere nĩ kũmĩimbia nĩgetha yongerereke.
ugacoka ukamiruta hau ukamirehe haha haya kuri na thiko cigana haha niho ga tray mwe tugwikira kilo wona wacirehe haha ri chamber-ini ino ri iguikara haha thiko 48 hours yaikara haha ri no rimitagithia tumai o kimiriuraga uthuthuria witu ni ati mbegu iyo wona wa migarura oguo ni rongerera nutritional value yayo no gacoka ugateithiriria tumiri gucomoka nigetha ikiambiriria gukura haha tukiaria uhoro wa mbegu iria iyo ikinyitie mathaa maigana 48 mana niho haha uroka ukamigarura nigetha migarura i haha mathaa mathira 48 niguo gucoka njoe kilo 2 njoke haha ndimitandaiye thiina wa tire yakwa kilo 2 koguo ni kuonania atiriri stage ya mbere ni yambiriria kana stage riu ya gukura ni yambiriria koguo gutandaia mbegu ciakwa haha kilo 2 kumagia hau niguo gwambiriria gutara thiko ciakwa ngatara thiko ya mbere thiko ya keri ya gatatu ya kana gwenda tukorwo tukiareria murimi wa nguku urimi wa nguku ni ukoretwo ukiamukirwo no korwo he kindu kiragia andu ni irio niguo irio yitu nacio riu nguku tukumihera ha nguku ri kuma mathaa 48 wa tandaia haha tire-ini wambirie gutara thiko ya mbere ya keri ya gatatu nginya thiko ya kaigana ya kana koguo ya thiko ya kana niguo kuheki nguku yaku thiko ya kana ri ngirora haha the tugukorwo na mbegu ta ici niguo mbegu ici riu turona ni kumera iramera kiria gigutuma tuhere nguku haria ri twage gweterera thiko 7 kana makeria ri niki wa mbere ni nutritional value otoria ng'ombe mundu mburi ni ikoragwo na kiria twitaga na githungu digestive system ngurani mara ma mburi timo ma nguku ri ya thiko ya kana mara ma nguku ni mekuhota gwika guthia kiria kirendekana kiria nguku irabatara thina wa kahinda gaki ga thiko ya kana na mara ma ng'ombe na ni mandanduku ri kiria riu gikwendekana kia bata muno thina wa ng'ombe ni gikuhota kuoneka thina wa thiko 7 murimi wa nyamu ici gwitwo ngurwe ri na niguo tugicireithirie ri akwa aguteithikira ha wa mbere he kindu gitagwo amino acids kana nikio tugaga waki wa mwiri wa nyamu nicio twetaga the building blocks nyamu ino mbari ri ni koragwo na elements 18 cia amino acid na ngurwe yendaga kuheo ya thiko 6 for 6 days na iriago ngurwe ciaku 3 ikuria tireki turemo nie urimi wakwa ri na tabarira-ini ino ri twikaga urimi wa mbeca murimi akuhuthira mbia cigana atia na akuhonokia cigana atia akihuthira njira ino akiaga nigetha tukimwire agitigane na irio iria ingi ri haha niho akuonera mbeca kiu ni kiuria kiega muno na no wega kuga atiriri urimi uyu witu gicunje kiria kinene kia gicunje kia 70 tugaga ni hydroponic gicunje kia 30 ukahuthira njira ici ingi ng'ombe na njira ya kawaida ri ino turithagia nayo ri ihuthagira ciringi 460 420 uguo ni kuonania utarite thara ugataraithie iririe ng'ombe we kuria ugatara hay ona ukamitarira mai ina wira muingi koguo ni kuonania ungitua gutara uguo ciothe ikuhinga ciringi 420 no thini wa urimi uyu witu urahuthira tu o kilo 2 cia mbari na kilo 1 ciringi 45 koguo ni kuonania kilo 2 ni ciringi 90 koguo ciringi 90 nicio uraigirira ki tray-ini yaku ugacoka ningi ukongerera nutrients nurongerera to nutrient tu riu nigo tugaga atiriri wongerera thogora ka nutrient tukamĩhe kĩrita ciringi 100 ng'ombe ĩyo yaku ri akorwo wĩna tũmahuti tũmũ ri nĩ ũrĩthiĩ ũtue ũmĩikĩrie nĩ ũrĩgũra rĩngĩ gacunjĩ kanini hau ũguo gathogora gaitũ gothe tũgatarĩte ri tweka ithabu ritũ rĩothe ri na njĩra ĩno itũ ya hydroponics ng'ombe yaku nĩ ĩgũkorwo ĩta ciringi 260 uguo ni kuga atiriri ukirutithania ri ni 120 urute 200 ma ni urakorwo getigia ciringi okuma uratigia ciringi 800 o muthenya koguo ni kuonania mweri umwe
nĩ ũrahota kũhonokia kĩ ciringi 20,024 Nĩkwenda kũmenya tondũ rĩa twakũragia thara rĩ tugaga o ũrĩa wĩ mũraihu rĩ noguo ũranyihĩria wĩra tondũ ndagĩtinia rita rĩmwe ũguo rĩ ĩndĩ akĩmenya ng'ombe nĩ ciahũna no wahora njĩra ndakeria thikũ 7 nĩ gũte kĩrĩa muhimu mũno na ũguo wagweta nĩ atĩ kĩrĩa twĩna bata mũno nakĩo to kũrĩa kwa kũrĩa ehũne nĩ kĩrĩa kĩrarĩo no tũrĩa twĩragwo atĩrĩrĩ ona ũngĩrĩa irio thani 5 cia ngima rĩ tiguo ũrateithĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no nĩ ũndũ wa kũgarũra kĩrĩa ũrarĩa gĩgatuĩka ũteithio na ũteithio haha rĩ akorwo nĩ kĩndũ ta ng'ombe rĩ nĩ nyama akorwo nĩ ng'ombe cia nyama na akorwo nĩ ng'ombe cia gũkama nĩkĩ maziwa haha nĩho umithio rĩ haha nĩho umithio wothe ũrĩ. Asante sana nyambe ngũrekererie nigetha nyambe kiguthũke kwĩ mũrĩmi anjĩre anjirie hathabarĩ ĩno na nĩ hakinyĩte na mwĩroreri wakwa mũthenya wa mũthĩ nĩ ũrakĩona maũndũ marĩa tũrathoma gũkũ nĩ ma ũrĩmi digital ũrĩmi wĩna umithio ũrĩmi wa gwĩka ithabu ũguo niĩ nĩ kwamba kumagara nawe ndikwenda umagare nigetha thiĩ kwĩ mũrĩmi amenyithia atĩrĩrĩ anjirie ha na hihi njĩra ĩno rĩ nĩ mũreheire umithio onawe ũkĩoe karamu tukĩmenye merĩ matatũ magũgũteithia.